nita kindu kingithakirwo ni mundu o wothe ni kindu gitangi heo gitio ni gitumiro ona ni nita kindu ni kundu kwina itheru ritari riega muthenya wa ira ri chairman wa IBC Wafula Chebukati ni aroimerire na araruta ndumiriri ya page 5 aroiga ati commissioners Juliana Sherera Francis Waderi Justus Nyang'aya na Irene Masit medaga athogothanie mathabu nigetha tucokere githurano gia president no nake tondu niwe watho ri na niwe gatiba ya bururi ri akimera aca ndangĩruta wĩra wa muthemba ucio nake munini wake gwitwo Juliana Sherera ri Juliana Sherera arauga atiriri maundu mamwe nimagĩrĩire gwĩkĩrwo na koguo tumone ithuĩ tũrĩ ana ri na tũtirĩ bombers nĩ ndomereri-inĩ yake kuri maimirĩra mekũrekererio ri tũtirĩ kuo tondu rĩrĩ maumirĩra marĩa mararekererio ri kana opaque nature hena nduma hena gatuma na kairia na kamairia ni kairia kana kifi kana kifi ti hatheru na hau ndirona na mbere ria hana ni uria itena ria muico ria horo wa githurano ria tabanio na ithuĩ tũtingĩhota gwĩtĩkĩra kuga ati maimirĩra mau nitumoe kana no nitumaruĩire na gĩkũyũ kĩega nĩ maimirĩra mau tũtikĩte ati tutimaruĩire riu ũngĩthi page 4 na page 5 niho ndeto icio iragĩtambũrũkio makĩria no nĩtũgũcikora wega ngathĩti ĩno ĩngĩ ya The Standard no nĩtũrakĩrwo atĩ aruti wĩra IBC nĩmaranyarirwo amwe nĩmaramũkĩra mĩkana nĩmaramũkĩra maũndũ matarĩ mega na nĩkĩo kuona ithurano irambire kwatĩrio iratindatindĩkwo nginya hĩndĩ ĩrĩa IBC ĩkauga nĩ rĩcigekwo gĩthurano kĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa gĩthurano gĩa kũrĩa gũgwĩtwo Kakamega icio nĩ cia governor ũndũ ũmwe na ingĩ inya cia abunge Chebukati nĩ aracitĩririe nginya hĩndĩ ĩrĩa makauga nĩ rĩcigekwo nĩ tondũ wa itũmi icio ndakorwo ndagweta nĩ aratarĩirie harĩa hakanyamũ karĩa ga 0.01 warikana hena ciro koretwo kwa mathabu wa kũria gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kĩraigana ri inegi 0.01 nayo atia arauga atiriri on the claims by the four commissioners that the declared results exceeds the 100% tally with a 0.01% they erroneously said amounts to 142,000 votes and not 1420. Mr. Chebukati said such allegation was false. Arega ni maheni. Aracho kaka igatiriri the alleged 0.01% increase in the presidential election results raised by the four commissioners is false and misleading. Achino horo wa maheni na wakuhitithia na kuhegesha andu. We urge Kenyans to interact with these results and make an objective judgment. Ate na bash damu heira ndarekereirie mucirore wega na muikaranie na mucirore na muikare muciroraga muone ni hahe na maheni. The scientific tally Mr. Chebukati said was that Dr. Ruto was at 50.4894943. riu agicira round off round off igoka 4.8 50.49 adotiro kiandika ici giciothe Mr. Odinga had 48.8486813 handu ha kwandika icio giciothe tondu itiethira ri ci round off uciete 48.85 Root Party candidate Professor George Wajakoya ari na 0.22505524 ongiandika namba icio ciothe kuma nginya Kangemi koguo ri round off to 0.23 as well as Agano Party candidate David Mwaura Waihiga who had 0.04359998 ciete 0.44 haya ni turero haha atiriri ugithi haria page 4 ine kira kiragiririe kugie runoff yanirerwo ni tondu mundu gwitwo Raila na mundu gwitwo President Muthure William Ruto maratiganire na kura 69 kura 69 nicio iragi no ni tukuona rugano ru page ige nicio iragiririe kugia na kindu kiretwo runoff ni tucoke page 2 na 3 kuria riu ni mung'eng'ano wikuria bunge na ni mung'eng'ano wa giti kia speaker oduma na ite icingi maruga ona magithia kuria igoti-ini ri mutaratara wake watho kirumagirirwo ri ona maira mangi makioteti no nginya mangithie na mbere na riu na haha ni hararigithia no uraria ma iguru rigie no wina abunge aria aingi tondu andu megwitwo Azimio kuratuika mari na abunge 159 haya andu megwitwo Kenya Kwanza mari na abunge 161
no ugethi bunge ya Senate iyo ni clear tondu Senate Kenya Kwanza mari na senators 28 nayo Azimio iri na senators 23 matiganite hau no umwe no ni kurerwa atiriri ki watho ri Azimio iri na abunge aingi tondu heg limit mekiraniire na kiama gitagwo Maendeleo Chapchap giki kia governor Mutua na kiama gitagwo Pamoja African Alliance kia governor Amason Kingi ati ciama icio cierere ni cia Azimio ciama icio ciere ni irathureirwo andu Njoroge kiama kia Amason Kingi kirathureirwo abunge atatu kiama kia Mutua kirathurirwo abunge eri uguo maturanirwo ri gwatuika Azimio ri umiongerere angi atano koguo Azimio kagia abunge igana ria 64 nayo Kenya Kwanza igakona abunge igana ria 56. Haya gugacoka gatika atiriri aria marathurirwo independent othe ni marathire 10 ni marathire mwena wa Kenya Kwanza okay na ni bado no sikuhegeshana haya nake Mutua kauga atiriri no utarona kuria turi no utarona twi Kenya Kwanza ona ni twasimu atiriri ni twasimu ke watho gukuratika ati 164 me Azimio 156 me Kenya Kwanza aya ugagarara 10 nona magio ka 166 na leo gemogerera cia gerere moka 166 nona bado still mekuiganania eko a flat. Haya anyway nitugwetera tuone urago guthio tugo wagweta haya ni riu no akiuga page 3 ri ni kurwira gitura kiu gia speaker ni kwarira giuthiri ni kwarira guti mundu tarakienda ndungithura mwena kio tondu ni gia bata muno kuria bunge no ndo agutindika maundu manyu ri mwena gite gia speaker ni gia bata muno riu gitirake mathwo ni othe Azimio ni marenda Kenya Kwanza ni renda mathie bunge ri ni tukona uria hau hagathie no ni ngora turugame page 6 na page 7 the new sheriff in town hits the road oyo ni president Muthure William Ruto already ni ajetie co-act presidential irani aretire atongoria othe aria marathurirwo na Kenya Kwanza kugia na giikaro nao na gukimatariria uria ekwenda thirikari yake karuta wira kana igakorwo gitungatira a Kenya undu mwaraugire ni ati no ende standing orders igacenjio kuria bunge nigetha ministers a thirikari yake magathiaga kuo kurio ciuria ni abunge no muthu ministers matiuragio ciuria ni abunge moragio ciuria ni committee minister agathie thini wa bunge akorio we niwe minister wake na tatwire no kugia na giikaro kia muthemba ucio ni arerire aruti wira wa muingi atiriri wira wanyu mutiko ingatwo wira wanyu we sawa no kindu ngumwira mutige ni kuingirira siasa mutikane korea goyo mafitha wa thirikari tiganega na siasa utigaga na siasa ureke siasa irutwo ni wana siasa ankoro we shifo ankoro ri commissioner ankoro we weherere siasa irutwo ni wana siasa na cio ciama cia siasa cikorwo na structure ya cio yoria uteti wa ure kinyaga kuri muingi no ti kuhuthira mashifu kana eta wathani weta gwatia ruhonge rwa wathani okay na wateti matigeterere guteithio ni muruhonge rwa wathani one tondu ruhonge rwa wathani rwi mwanya na oteti mure wa wathani agirwo gukwa kihandu utungata ateguthutukania we wa kiama kiriko we wa rurire ruriko kana umete ku we mundu wa thirikari we waku ni gutuhe utungata tigweka siasa niguo aramerire niguo araugire atari kurutithania wira na andu othe aria maramuheire kura na aria matana muhe kura ni araugire atie kwireheria arereheria acha na kura haya ugithi page no egire ni turageri gutaririo ria araingirire tabio tugio hanini tondu ni araugire hari undu umwe Moi ekire nigetha ahote gukorwo wathani-ini bunge ri ni ubataraga abunge no ndwakwitukĩa miswada riu ngatheti arauga atiriri if confirmed President elect Ruto will move aggressively and spare no effort or resources in wooing parliamentarians from opposition ranks even beyond the independence ona aria me mung'ethaniro ni aramabatara nigetha ahote gutwarithia na mbere kumathaitha moke mwena wake nigetha atwarithie mitaratara yake ya utongoria na mbere good haya riu kwa gaiteka turageri kwirwo atiriri
Gatheti iratwira ati Raila kana Ruto arahotire kwa avoid runoff na by the skin of his teeth kana na hanyeni na marigo ati ni kura ngiri 69 ni magereti gwika kiria gwika andu ngiri 69 ni maragiririe tucokere githurano na kuratuika atiriri ndageri nigugereria guthoma rugano runa ndirarunye tondu ngiruta milioni 7.176 ungiruta iria 6.9 nire ni kura ngiri 233 ndarigwa ya maraiga ni ngiri 69 na njira eriko anyway iyo natio issue maratwira atiriri ino tio ria mbere iyo tiwo hotani ria munini gutigana gatagati ka andu eri maracindana tondu 2013 ri Uhuru Kenyatta na Jubilee ri ma survive runoff by a thin margin of 8,000 votes. Kura ngiri 8 tu. Peke yake nishigirie tu runoff 2013. Todo Uhuru na 6 Uhuru Ruto na 6.1 ni guitara rigwa atiriri na Raila ari na 5.3 iroka 8,000 votes atia 8,000 votes atia diranyita ni rugano rodi na ronyita kama una kaba kwa ria hegesha tareke to kuroka the standard ni rarutariria na njira ingi Tony Muraiga ati President-elect William Ruto avoided a runoff with Azimio la Umoja One Kenya flag bearer Raila Odinga by just 69,000 votes. An analysis of the declared result shows. Though the Kenya Kwanza Alliance candidate lost about 1 million votes compared to what he polled with President Uhuru Kenyatta, he did enough to cross the line. Na nida ndeka mathafu makwa kama ukana ule turona kura iratharitwo ri kana iranirwo ni munene wa IEBC ri iratwira ati William Ruto arari na 7.1 million netiguo na kera ira ari na 6.9 nitu hereti shingi cia ko iguru oge minus ire ciroka kura ngiri 233 aya maruta ko 69,000 ni kuo ndira yuria na no ucio urauga ni 69,000 ndio niguo no ni IBC kana no ndarigwo hau ka niguo hakiri tukuona ka ngatheti ino ngeno horo ucio ni reke gutware riri turugame page 10 wajira niko andu niko yarira Njoroge siasa nĩ gwĩ niko yarira page 10 na 11 niko yarira haya mundu gwitwo Mudavadi ri ni arirwo gite gitagwo chief minister position no ririkane chief minister position ri Ruto ni erire Mudavadi na ake Kalonzo ni erirwo ni Raila nona Raila also calls Kalonzo chief minister at a meeting of Azimio leaders ira mucemanio uria wari wa metawatia atongoria aria marathurirwo rungu rwa iburi ria Azimio ri hindi ya mucemanio ucio Raila Odinga no aretire Kalonzo Musyoka chief minister riu hani hego kinyitana kidogo acha hego kinyitana niki uri ugatuika ri ona akorwo ni marathi goti-ini uri igoti rigatua tutiuĩ ri uri ugatuika ni weri uri eranĩire ri githira hakihingia taru kiama kia Musalia Mudavadi ri gitagwo ANC ni maracemanirie virtually na marakindira Mudavadi marauga President Muthure Ruto ehitithio Mudavadi ni twakuneana utuike chief minister haya page 11 ire hege turwa gya created ne thirikari gitagwo CAS kana ne onekaga tari assistant minister itiguo rukira umenye igoti ria bururi igoti nene ria bururi ria bitarika iga position ino ni unconstitutional no munene wa watho ni erega gucokia cira riko rugutira amenye kana position ino ria created ni President Uhuru Kenyatta 2017 kana ne guthie na mbere gukorwo ho na ririkana 21 days after the new president is sworn in, the commission will advertise the PS positions. No CAS utikana ni kwanirirwo. Kandi kwanirirwo. Gwici hau hakarigana president. Uria thirikari njeru uria kona ri. Ngiona gukorwo ngiona gutigakorwo. Ona mundu ngidirona urahutio ni we wetagwo NMS. NMS ndironire kiria metagotia Public Service Commission. Ni raiga mahinya ni megucokerio county. Haya riu nayo county ri governor ni Sakaja nake ekuona ati ne kwenda guthina mbere na NMS kana hihi ndekwenda guthina mbere nayo Digital of turugamio hanini kuri andu aria marateithiririe mundu gwitwo Ruto kuhota githurano kana kuhota kura iria ikirio wa mbere ni mundu gwitwo David Day Dr David Day ri ni urarutaga maira ma strategy na no menye deputy president athondekire committee kenda iria ciatongoragio kwina o kamiti rari o gakurufu karari kana o gikundi kirari na wira wake o gikundi kirari na wira wakio wabere kwina David Day he wira ria ararutaga hena mundu gwitwo Dr Irene Asienga nake he undu ria ararutaga
hena mundu retagwo Mr Davis Chirchir hena Dr Linda Musumba na Mr Eliud Owalo no rikana Eliud Owalo ne ateithagĩrĩria muno mwena wa ODM tene kugo andũ amwe nĩ kuma mwena ũrĩa agacoka mwena ũyũ ũngĩ timu yothe iratongoragio ni governor Nanok na no kurari na secretary general wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina na chairman wa kĩama kĩa UDA gwĩtwo Johnson Muthama hena angĩ Njoroge marakĩrutire wĩra ta mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi gatheti irauga Dennis Itumbi niwe ũrarĩ na kĩndũ kĩretwo The Hustler National Intelligence Bureau NIB na nĩ ararutire wĩra mũingĩ mũno wa manage accounts cia social media cia abunge kana atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Emmanuel Talam arutaga wĩra gũkũ tene na mũndũ gwĩtwo Hussein Mohammed arĩ Anchor Citizen TV hekidu Professor Kisiangani he ũndũ ara describe deputy president na gĩkĩ nĩ kĩndũ hiya mũndũ angĩenda gũthoma ũngĩona kaũndũ kega ka mũndũ rĩ ĩno ici nĩ character mũndũ angĩenda kuoya atĩ kũratika deputy president is a keen listener na niendete advice of expert ni eragwo gatarwa kero haha rĩ hahana when you give him an idea he thinks over it ũngĩmwĩra karĩciria wĩnako ni ageciragia he responds intelligently and challenges the idea ni agũgũcokeria na ũgĩ na agakũria ciũria cia meciria mau wĩnamo he doesn't just swallow to gwĩtĩkĩra he does not like psychophancy around him ndendete ũhinga enda mũndũ raria ma ndendaga ũhinga hakuhĩ na tongoria ndamenya kaũndũ mũndũ nĩ kwenda arore andũ arĩa mangĩkũhenia na andũ arĩa mangĩkwĩra ma ndũkanende hinga tuthi page 20 maretwo psychophants ũhinga ndendaga andũ acio kwĩra mũnene nowe na nĩ maheni page 20 nĩ mũndũ wa kũrĩa gwitũ beloved MCA ũgwĩtwo wa kũrĩa Jofina aretwo James Kĩirũ Gacomba James Kĩirũ Gacomba rĩ nĩ ũmwe wa MCAs arĩa marahotire gũcoka bunge ya Nyandarua na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ aretiririe nĩguo gatheti ĩroiga kĩhuhũkanio kĩa UDA kĩrĩa kĩrarĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ aikara Jubilee oma nayo arega nayo nginya arawathurwo rita rĩa kana mbere arĩ Kanjũra tondũ rĩrĩa gũtiga gũkĩte thirikari cia matũũra agĩcoka agĩthurwo MCA 2013 agĩthurwo MCA 2017 na rĩu nĩ athurwo MCA 2022 na nona athurwo na kĩama kĩrĩa gĩtarendagwo mwena ũcio kana kĩhuhũkanio tarũ Jubilee yararĩ dominant party rita rĩrĩ yani nĩ etiria no nyende kũmenya kũrerwo atĩa arehotire atĩa gwĩtiria kĩhuhũkanio kĩu gĩa kĩrĩa ndũreke gũtarĩria gatheti ĩrakiuga na nĩ ngũmwetha ti mũndũ njũĩ MC ũyũ James Kĩirũ Gacomba rĩ is a father of 3 na ũrĩa kĩte nĩ atĩkaga time yake he is always the last to make his position known on any critical matter and has always been on the winning side. No anita. Da hiyo haga gũtua itua. Correct. Acha nĩ ka mathabu nĩ aroraga agathima na agathikĩrĩria andũ. Agĩũka gũtua itua rĩ ndahĩtagia. He is a very honest person. Kĩirũ. Very honest person. Andũ arĩa maragia ma ndagĩkũhenia. It is not easy to compromise. Ti mũndũ ngĩra oro ũguo na nĩ mũndũ wa gwĩtuĩra matua na njĩra ĩrĩa arona yagĩrĩire ti ya kwĩrwo compromise nĩ mũndũ nginya ũngĩhakwo ti mũndũ nginya ũngĩhakwo. I have never allowed myself to be intimidated or influenced to make wrong and just decisions. Ndetĩkĩrĩte kũhenererio kana ona kũhahũrwo na gũthinĩkĩrĩrio atue matua marĩa matangĩkorwo me mama na mega. I take my time to understand issues at hand, ask for God's guidance, then understand the constitutionality of the matter. Nyambaga gũikara thĩ ndareherwo kaũndũ ngamba ngagathoma kahora itegũteng'era ngacoka ngoria Ngai ahe ũgĩ ngacoka ngarora kaũndũ kau na kĩwatho ndigakorwo he ũndũ ngugo tagĩrĩire. I also no njĩkaga atĩa listen to my voters in Jabine and Nyandarua residents. Nĩthikagĩrĩria ũrĩa andũ maranjĩra. He does not directly fight with the executive. Mũndũ aroaga na thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ. Exactly.
Ajib. Any government in power. In power. Uraruana he ni. Riu nona Keiro. Gacomba ri ndaikaraga maisha ma kwionania. Acha. Nona maisha ma muga flamboyant. Ndari na. If you compare his lifestyle with that of other elected leaders, Mr. Gachagua doesn't live a posh life to match the elected leaders serving their first term. Adorea mathuragwo ria mbere ri. Yeah? No nginya acarie murau athame kuria araikaraga acenjie kirathi kia arata ugakora nginya kanitha ndagithire rathi ya gicagi ni acenjia ni atuka muhesh Keiro ndacenjagia. He's down to earth and he tells nothing but the truth. If he says something is impossible, he means it, and when he commits to achieving something in his word, he goes for it. Yes. Auga ne gwika undu akawika ndaragia maheni na ni down to earth ni uyu urona haha akiariria contractors kuria kara na afuataga mawira maha muingireke ngwire yeah akoni faroraka ni werwo wake fareno ukumeka uria kwiritwo nigwa ni athikagiriria andu ngire mareka guthikiriria riri andu aria makwandikite nio maguthuraga he kindu angenia muno na ma ni maundu andu meguthio makiroraga uria turathie tugithiaga ukarialize atiriri andu aria maguthuraga acio nio your boss. Oh yes. Na nduri umere ni umathikiririe ugamathikiriria magakwira atiri taithio mheshimiwa turendona tungiendona na yo gakimera ko murendona ri njira ria huthu ya gwika uguo murenda ri ni no othwo nawe tondu wina no makoko na kiheo gyo tongoria ri na kio kionie he ciugo ndathoma kuri we ndaurira haha ndona cienjaga muno people need to understand that politics is not enmity. Andu magire kumenya ati uteti ti uthu. It's about being honest, ni uhoro wa kwihokeka kana kwaria ma, listening keenly to all sides, guthikiriria miena yothe, making the hard decision to stand by the truth. Utwitua ria kurugama na kihoto na kurugama na ma, and the truth that justice will always win. Tondu kihoto na ma ni cihotanaga. Ona mugitira mukirehe maheni na propaganda, kihoto na ma ni irugamaga. Thegio MCA James Keiro Gachagua ni wa he ciugo cia goro muno rucini. He celebrated for his high standard of integrity. Yes. Nona endera kwagia kihuokanio nita mayuria maininagio mena giko nitore ngia mai mena giko umekire ngirathi uthuca ma iwe inainio ria you shake it giko gicoka gigacetu gikuruka na haha thi kahora no mana kihoto kana kiria githeru ri yukaga iguru andu othe makona. In fact na uhuthagira utheri ucio wa mai kuona giko hidia we na mundu ungirugama na uhoro wa uigiririki na standard ici cia integrity andu makuonaga na makona waganu na mwena uri ungi neguo good negumwetha mundu wina namba ciake no ahetu mwite aretwo James Keiro Gachagua MCA wa Jabine Ward iria ikuria Karau kuria Karatina na kuo muthenya wa ira ri kuri ahuri biashara kana andu me Karatina marathiete kwenda gwitahira mugunda wa Kenya Railways Corporation kuria endia nguo cia mitumba meriga kuingatwo miaka iri mithiru mugunda ucio wi barabara-ini ya kuma Nairobi guthie reri-ini ya kuma Nairobi guthie na Nyukie marathiete ho niki Njoroge tondu ni merirwo mehere handu hau na nigetha na hakirigwo gucia no wahona barabara ni ho ya Karatina hatingikirigai nona reri ni ya irigeirwo na irigeirwo miena yeri na haria yagerie ni handu maraga miariro riu ati marauga atiriri ati ni meritwo ni deputy president elect uria bari mubunge wa Mathira hindi iyo ati kungigoka ri ni magacokio ho riu ni marokire makinaga freedom is coming na maraiga turenda kunengerwo mugondo cio no ni borithi ni maramerire aca mugondo cio no wa thirikari na tufuate na turumirire watho tuthie back page. They are forgetting that there is a government in place and the land belongs to the government. Haya karatathi ka mwisho cukuru iracokwo muthi ona kuri na riri na kiundu giki kia ngucanio tondu ndikirira gitwithanio biio ya githurano gia president tondu ni gukire megwithi igoti-ini no turakirwo cukuru ikuhingurwo umuthi ciana ciikara mucii ciumia igiri na minister wa githomo Magohara oiga auria riu kurithie cukuru itikuhingwo ringi ngana kugitika githurano ni gigacokerwo tumatikahinga time imeenda sana ona kigituika ni gigacokerwo cukuru itikahingwo tugathurana mekou me cukuru rigathiko cio ni tihingwo ringi mutu hau gakona-ini ri
mutu tugucokerera thogora uria wa mutu wa tene wa goro tondu subsidy ya thirikari ni irathirire yari ya thiko wiki inya itiguo yari ya thiko 28 ni irathirire ni irathiraga mweri 18 ni umuthi kuma umuthi mundu ni gucoka kura mutu uria uraimaga ciringi 200 me kindu turekeria hau tucokereria tukumuramura ngatheti ya The Standard thutha ucio nguthio Manyata kuria Embu kabisa hau ni hega thaa inya cia utuku Mrs. Maringa kuria na ni mwarimu ajira atiriri athikira rugano rwa Gacomba akena muno James Kairu Gacomba ni athoma maundu maingi muno kuma kwi mundu gwitwo Mheshimiwa Kairu haya mundu ngewajira etagwo Dr. Kiarie Dr. Kiarie ri ajira atiriri andu ngi mamwe Dr. Kiarie David ajira ucio ni anko itu kuma kuria Jafine na ni mundu mugena tumwendete twita family thengio muno mundu gwitwo Dr. David Kiarie ndake na ndikuigwa uguo ndaheo namba ciake ni riri ni mundu gwitwo John Gitogo ni ahe namba cia Mheshimiwa Kairu Gacomba MC ucio wa Jafine ucio mwega uguo na ni andu ngi marauga uguo haha Njoroge ati uguo twathoma ndeto cia Kairu niguo akoragwo ni a man of integrity and waragia hindi ciothe ma ona no ndaheo namba io ni Njogo na Nyongo etagwo Njogo na Nyongo ni he namba ya muthuri ucio na MCA wa Jafine na twakigwa ni umwe wale maigirite rita ria gatatu kogo gutire gwathurwo Jafine matire makoro na MCA matire MCA ungi moe Kairu tondu MCA mokire 2013 tondu Kairu ni mwari ama na ni muthuri wa kihoto na Kairu ni athikagiriria na ndungi mu compromise na ni ati ungituona wake Kairu atana tu andu ni amba kuria uge wa Ngai gume na iguru agacoka ni athikagiriria aria na agathikiriria na kinyi agacoka karuga manama na kihoto na wajira ni wajip Athoni ngatheti ya The Standard na ona later no touch itinauru matirakuya no rito ninge kiria no ni mundu wa bata mundu mwega ucio ni tukumwetha tondu ni mundu na future utongoria-ini The Standard mendaga ati aya maumururukire kuria Bomas magitandikia mohoro mukawa-ini umwe guku Nairobi na niyo Commissioner Juliana Cherera na niwe munini wa Chebukati Justus Abonyo Irene Masit na Francis Waderi mareganire na Chebukati tondu mendaga Chebukati eke ati akuringana na Chebukati acenjie maumirira mayo ria mari nigetha gukagea na githurano gutike gutie mundu wahotana na round ya mbere tugithi page tu horo cio ni geretie gutaririo ni tondu ni ndirumiriria ararekereirie kugerera marua na arameta rebo kana aregani maraiga ati mendaga Chebukati athoge maumirira ucio maumahana amathoga ari kuonania ati ni 50-50 kana ni 49-49 gutire mundu weka atia wacinda nigetha tucokere githurano kiu na arakiuga atiriri akirega ni arega ari no kumururuka maimurukire na maraiga atiriri na wa na maiga atiriri ati hari na kindu gitagwo opaqueness kana hari na gifi kana tumairia twegie maimiriro kana uri kuma gutara uturanira na guthorima na kwanirira ri he handu hageire gacigo kena katumairia na ati mathabu ma Chebukati ni mathematical absurdity ni uguruki wa mathabu no nake aracoka aramatariria aramera kura icio irerwo ri ti kura ciongereirwo ni ku round off ire numbers icio ciariho ago ni 50.4 kana 50.49 niyo ya Ruto ri na 48.85 ri ni ku round off itwo kuri icio ingi na mane maundu meguthie makimurikagwo na njira nene muno no neragire agohe kindu kiramumakia ni uria makoretwo makihahurwo makiria maabitha citagwatia maabitha IEBC taru no ngethi page 3 hakire returning officer wa kuria Embakasi Daniel Musyoka mwiri wake uronekanire utetwo muhara-ini wa nyamu kuria Kajiado Musyoka ati ni ahurirwo thimu akiuma kwaria na thimu ndawacokire ringi riu borithi ni marahotire kugia na video CCTV cironania he mundu wa boda maragia na Musyoka riu mundu ucio ni agwethanwo nake akiheane uhoro
tondu Njoroge Musyoka no wira wake arutaga wira uria atungatagira bururi uyu riu gucoka kuigua ati oyu athi ari wira-ini ahurirwo thimu kana makiaria na mundu oragwo ateo ni kiria ni undu ngihahura andu ni undu ngikira mundu guo yakiruta wira na menya maira ma ni mekurema tondu riri Kamau agikorwo maragicoka maka na thika ni agire kurora uhoro wa kugitira andu ta mararuta wira tondu ni wira muritu muno. Yes. Mundu othe ta commissioner mundu othe raruta wira IBC tondu ndui wina thu cigana ndui thu ciaku ndiciui ndui kana kuruta wira uria kwagiriire wathondeka thu one hani haritu hani hanyitanu. Pole sana gwi family ya Musyoka turi hau page 3 mundu mwe kuria Githumo ri ariko roundabout ini ri agacokia ngari ribathi aratinda arambite kuhana ta arathioro uguo atari na undu angioneka ndarathi wega haya borithi maragitwo marero haha he mundu uria aratwarithia ngari tugo itwarithagio niwe arahurire ngari ya borithi na ukuratuka police kiria irari mbere yake arokire amiturumite uguo ta ndrume nonoria ndrume igukanaga mitu rokire nake muthigari ucio tondu ngari irari na namba cia borithi irari ya White Land Cruiser ri muthigari ucio aracomokire ihenya acomoka ihenya ri araruta fundoki pistol araratha ngari yo maguru riu naguo iracokire ratengerio irakinyitirwo na kumbere nigetha mundu ucio no kuratuka ni arari na thina wa meciria kuratuka arari na thina wa meciria arari na thina wa meciria ni aratwarirwo thibitari na dararia kuratuka danaria he appeared depressed but was not drunk timuri uno ni aronekaga ni meciria make biyo riu arakiwete ngari niki nake na nikoro we maundu ni maritohirwo ni maundu maingi muno Kamau reke twambe tuthie turore horo wa numbers uria ihana page 4 koroni ciama kiama kimwe kiraroragwo ri UDA na abunge omwe no omwe 116 na kiama kiria kimakuhiriirie na abunge ingi ni ODM ire na andu 70 ina abunge 70 no ndu wa kunyitana ri na uhoro wa ngwataniro rigo gituika bunge ya bururi ni ritikagira tikiama individual iritikagira ngwataniro ya kiama itakiama ri riu Kenya kwa Azimio ina abunge 140 na Kenya Kwanza ina 135 hilo rutarite women rep tareke tuthome othe twina time haya twajina mwana uyu wa Azimio niguo wikiritwo blue kama funike haha ODM ina abunge 70 Wiper abunge 20 Jubilee abunge 24 okay na igwa yakona ingi Jubilee tene irari na igana ri kindu riu ina 24 haya DAPK abunge 5 kiama gia KANU abunge 6 no peu goko ni tigania ni gwetagwo njira gwetagwo tiania East mena kiama kietwo no peu kwa Apuru no peu ri Apuru Aburi no peu ni umwe no peu UDM ni 6 MDG ni umwe he kiama kiretwo upia kina andu eri muungano kina omwe UPA kana UPA kina omwe GDDP ina omwe na Kikenya ina omwe NAPK ina omwe haya women rep acho ni abunge guthura matura reke tuke atumia aru abunge ya county ODM ina andu 10 Jubilee ina women rep 3 Wiper ina ana KANU ina omwe KUP ina omwe UDM ina omwe tuke Kenya Kwanza ri UDA abunge ri ina abunge 116 kiama gia PA ya kuria mwena wa gicua-ini kina abunge 3 Ford Kenya ina abunge 5 MCCP iyo ni maendeleo chap ina eri TSP ina omwe ANC ina abunge 6 DP ina mubunge omwe CCM ina mubunge omwe toke women rep a Kenya Kwanza ni 24 UDA ni 21 TSP ina omwe Ford Kenya omwe ANC omwe haya abunge aria independent maroneka magirutithania wira na Kenya Kwanza ni waya Joyfrey Molanywa wa Nambale Rahim Dawood wa North Imenti Kitilao Olentutu Narok North Nabat Bernard Morioki Mbeere South Elijah Njoroge mama rikite Njore niki
nĩ Njoroge Elijah Njoroge na mongerere kururia eh Gatundu North kũu nĩkuo kururia Timothy Kipchumba Toroitich ucio no Marakwet West Marofu haya unerathurio Marofu Monica Muthoni ni Lamu Women Rep haya nĩ ndĩmũĩ Marofu haya finally nĩ athurwo Women Rep nice Mwalio Joshua no akurita wa Masiga Caroline Gelechei Cheptoo ucio ni Elgeyo Marakwet Women Rep page 5 terero Azimio renda Kalonzo atuĩke speaker no oredo rĩu nĩ agũkeng'ang'ana na rĩ hihi Justin Muturi JB kana Moses Wetangula tondũ na matikĩrĩ mwana wa Kenya Kwanza no Moses Wetangula is the speaker ti senator wa Bungoma agĩgĩthurwo speaker rĩ kai hathiaga atĩa no ume senator ucoke thigatuĩka speaker ni Njoroge kana atuĩke senate speaker o ĩrĩa arĩke kũneo speaker nĩ ũhoro mũnene ũĩ mũtino mwana arĩkorwo mwana ndanyita rĩu ici nĩ njokaga gũthikĩrĩria tondũ nĩ kũrĩa kĩrĩ ũhoro ũrĩa mũnene ũrĩ rĩu niĩ ndikora na psychophants ĩno njĩra wendete andũ matarĩ psychophants niĩ thũire mũndũ psychophants mũndũ ũtindaga kĩrĩa mũnene nowe na nĩ aramenya tiwe nĩ aramenya ground ũrĩa ĩhana in fact nĩruo ũngĩenda kuga ground mũndũ aiga atĩrĩrĩ Pap Okchar nĩ kuga ground nĩ tofauti kĩu nĩ kĩnjaru kuga Pap Okchar ũtirũkĩra mũndũ maguku nowe tamenya nowe na tiguo haya kanitha nĩ ratwarĩria kanitha maratwĩra tũthiĩ na mbere na thayũ kanitha wa Catholic kũhetũkĩra Bishop wa Mombasa Martin Kivuva marauga nĩ mekwarĩria ateti othe nĩ mekwaria na mĩena yothe nĩ tondũ wa thayũ nĩ megũcemania na ira nĩ maracemania na President Mũthure William Ruto na nĩ marauga me mũtaratara-inĩ wa gũcemania na Raila Odinga o ũndũ ũmwe na President Uhuru Kenyatta nĩ tondũ wa kwaranĩria na bũrũri tondũ nĩ witũ ithuothe Njoroge bũrũri ũyũ nĩ wa witũ ithuothe andũ milioni 50 marathuranire matanathurana na he bata tũikarania na thayũ na tũheane itĩo manamuna gani nĩguo tuthie page 6 nĩ wakorwo atĩra atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũcenjia mwathanĩra-inĩ wa thirikari ya President Mũthure William Ruto nĩ atĩ abunge maminista nĩ marĩthiĩ abunge gũcokia ciũria naguo no nginya magacenjia standing orders nĩgetha wakorwo we nĩwe minister wa Girigasha ugoka gũtwĩra nĩkĩ twĩna ng'aragu na andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari kana marutaga wĩra gwa thirikari nĩ kwenda marutaga thirikari permanently matikehera kana nĩ ũyũ woka kana nĩ ũyũ woka nĩ mekũrũkwo merutĩre wĩra wao professionally matekũingĩrĩrwo nĩ ũteti nao matekũingĩra ũteti-inĩ akorwo wĩ chief county commissioner yani we wĩ abithaa wa thirikari urute wĩra waku naguo ũteti ũrutwo nĩ ateti yaguo nĩguo aroigire na gũtirĩ mũndũ atĩ ũgũbutwo kũvictimizwo kwĩreheria acha na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe nĩ araugire ũguo no community of Kenya will be left behind tũgũthiĩ hamwe ithuothe tũgũtwarana twĩ ta bũrũri hau ngĩthiĩ page 7 thukuru kalenda ya thukuru we ũreciragia ũhoro wa kalenda atĩ hihi kwahota gũcenjia mũcokere wa thukuru gũtirĩ kalenda ndĩgũcenjio arutwo mathiĩ na mbere na gũthoma arutwo mwacoka thukuru ũmũthĩ nĩ gũthoma mũtiko affectwo rĩngĩ nginya nĩ gĩthurano ona kĩngĩtuĩka nĩ gĩgacokerwo mũtenderea na masomo haya tũthiĩ rĩrĩ ngwendaga gũtwara handũ nguonete he mũndũ ũkũmenya ũrathurirwo tondũ hena tũndeto tũingĩ twĩna gũkũ mbere page twambe tũrũgame page 21 tũigue thirikari njerũ ya kaunti ya Nairobi wĩra ũrĩa ĩnaguo Governor Johnson Sakaja na nĩ okĩte o haha na mũnini wake Njoroge wa Mũciri nĩ okĩte o haha mehĩtithio rĩ megũkora wĩra mũritũ maĩ Nairobi nĩ thĩna garbage gĩko na takataka iria koragwo Nairobi ĩbataraga maĩ maigana atĩa na maĩ marĩa mabataraga nĩ 790,000 cubic meters marĩa tuonaga nĩ 525 koguo gũbataraga maĩ 790 no marĩa tũhotaga gũkorwo namo rĩ nĩ 525 koguo hena thĩna kana hena ũnyihu mũingĩ mũno wa kĩndũ 200 haya harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũmarĩa mũtwe traffic kũratuĩka traffic jam ĩrehagwo nĩ ũndũ wa disorderly public transport system chaotic na nĩ ũndũ rĩrĩ kwĩna matatũ andũ matatũ nĩ marenda kũrutĩra wĩra Nairobi
andå a boda boda nä marenda kå ruta wĩra Nairobi andå arĩa magucagia mĩgogoteni nĩ marenda handå Nairobi ũrĩa megũgera Nairobi andå arĩa marutaga wĩra wa taxi nĩ marenda handå na hawkers no marenda space na barabara-inĩ icio no imwe ũmenye barabara ĩyo tarora barabara ĩna ndereba wa matatũ barabara ĩna mũndũ wa mũgogoteni barabara ĩna mũndũ wa taxi barabara ĩna mũndũ wa boda boda na barabara ĩna mũndũ wa mĩarĩro hawker magacoka andå acio othe rĩ nĩ ngathĩti ĩro igatini they are under the strong grip of extortion cartels nĩ kũrĩ andũ mametagia mbia na kũmahinyĩrĩria na kũmahahama na kũmetia mbeca kĩa hinya cartels extortionists ũrĩa kũrũa na andũ acio nĩgetha taũni ĩno ethere thĩna ũcio ũngĩ wĩ Nairobi nĩ sewerage and drainage lines they have collapsed cia blockire they are choking gĩko gĩitĩkaga bara handũ hakĩgere mĩtaro ĩrĩa ĩthondeketwo ya sewerage nĩ ya blockire na ndĩrĩ ya unblockwo kũrĩ andũ metagwo Kenya Alliance of Resident Association KARA marauga nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria thirikari njerũ ya Nairobi ũrĩa ĩgũcokia riri wa Nairobi tondũ nĩ Nairobi nĩguo thome wa Kenya mũndũ marũraya wamba gũkinya Nairobi ĩno ithere ithakare gũkũ gwĩ kũndũ kwega kũraikarĩka na Sakaja nĩ akiugĩte wĩra ũcio nĩ ekũruta tũrairwo gũkũ Nairobi Kenya Kwanza nĩyo minority tondũ marĩ na MCAs 36 Azimio nĩyo majority ina MCAs 45 na he kũndũ gũtekirwo ithurano cia MCA Utawala na kũrĩa gwĩtagwo kwa Rufeni 36 na 45 page 22 nĩ mũrata waku page 20 22 nĩ mũrata ngũmenya eni Gathee wa Njeri Gathee wa Njeri nĩ mũini na nĩ mũthomu nĩ mũthomu akĩrwo MC ũrĩa mũthomu piũ Mũrang'a ngathĩti yo igatini harĩ aini harĩ aini harĩ aini nĩwe MC mũini ũrĩa mũthomu piũ Gathee wa Njeri athurwo Gaturi na eheria rĩrĩ eheria mũndũ wĩtagwo Njeri Rosemary Jine wa UDA aramucindirie matigana na kura nini reke ngore my friend tondũ nona Rosemary wa UDA rĩ ararĩ na 5200 ũyũ ararĩ na 5200 Gathee wa Njeri ũrĩa maracindana nake ararĩ na 5182 icio nĩ ongerera 18+3 nĩ kura 21 peke aramucindira nacio kura 21 na arathurirwo arĩ independent ward kũrĩa Kĩharũ wĩtagwo Gaturi mundu gwĩtwo Gathee wa Njeri ainĩte rwĩmbo wa munyota no nginya na mwene nyaga na rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo ndĩ Mũgĩkũyũ rĩu rĩ nĩ mũndũ mũthomu athomagĩra Kimathi Secondary School akĩgĩa miniscore ya B gũtirĩ mũndũ ũrĩa wangĩateo icoka gĩthiĩ KU KU nĩkuo amenyire no ahote ena kĩo gĩa kũina tondũ nĩ athiaga irabu kũrĩa Gĩthũrai kũinĩra andũ one man tũbeca tũrĩa arĩhagwo rĩ nĩ mũndũ wĩ kwĩbanga ũyũ mbeca iria arĩhagwo akĩinĩra andũ kũrĩa Gĩthũrai rĩ nĩcio ahũthĩraga gũthoma cukuru university nĩcio ahũthĩria gũthoma is among the most educated musicians in Kenya rĩu nĩ arathurirwo MCA Gaturi Ward Murang'a County arĩ independent yes CV yake nĩ kĩndũ nĩ thaka nĩ ũhoro mũnene ũyũ he MCA ũngĩ he mũini ũngĩ njũĩ wathurĩtwo MCA kũrĩa kũrĩtagwo Isiara kũrĩa Buongo ndĩrahĩtia wĩtagwo Karish no rĩkane Newton Karish mwana Mwembu koguo nĩ tũkũrora kana kũrĩ aini maragĩthurirwo kana tangathi tukũrora ithe matetere kana makĩrũgama na nĩ arateithirio rĩrĩ nĩ aini wenzake nĩ hĩndĩ ya campaign ile nĩ arathiaga nao nĩ maramũteithĩrĩirie aini nĩ marathiaga gwĩka atĩa ũkĩteithĩrĩria Gathee wa Njeri akĩruta wĩra agĩteithia itũra rĩa Gaturi nĩgetha rĩgĩthereme haya ũngĩrora hau nĩ ũkuona Makueni governor elect etagwo Mutula Kilonzo Junior nĩ aratuĩkire governor thutha wa governor wa Makueni ũgwĩtwo Kibutha nĩ Kibutha Kibwana Professor Kibutha Kibwana kũrĩkia matĩna make merĩ ma wathani ũgĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Mutua ũyũ Mutula Kilonzo Junior arĩ senator na atuĩkire senator thutha wa baba wao gũkua arĩ wĩra ĩtiguo baba wao Mutula senior Mutula Kilonzo senior akua rĩ ũyũ gwekwo by election ile akĩhota ahota senate agĩcoka akĩdefend gĩtĩ kĩu gĩa senate defend ile koguo
aracoka riu araima gite gia Senate araingira giturwa kia governor na ni maneagwo mbeca nyingi andu makweni makeneagwo hakwe bilioni 10 9.832 na raiga kuria gwake kira iko na thina muno ni ngaragu kuhotagwo makweni kwe ngaragu ta kuria kiri ari ni koru muno kuria Kibwezi East Kibwezi West kugitheti ugithi Mombasa na kukianda view na Mboni na Kaiti kuna ngaragu Kaiti kuna marenda guteithio kundu gitagwo Masongaleni Mutito wa Ndei Makindu Kikumbuluyu Kikumbuluyu na north na south na Kitise na Kalawa Kalawa nebo komenya Kalawa kwina ngaragu kwina mahutu Kalawa kwina ngaragu ya doito county ya Makueni kona ward that ni meke okaundu ni he undu mwe undangaga kira kingituma tukoro tukihuta ni mibango tondu maburi maria mangi ni makoma kimenya atiriri tanu no arikana tukirwa atiriri ithu guku Kenya ri tutaragirwo mundu ikonia ria kilo 90 mwaka mugima kugo mo ni makonia ma bebe milioni 50 give or take mugondo ra kweragwo tukoragwo naguo na gukuguo witagwo Galana Kulalu ri kweragwo ni eka milioni 1 kimera kia bebe eka milioni 1 ngenegera ataramu urimi ni mekuhe bebe o kidongo ni 30 kana 40 pa eka na meguthimera ithatu tondu ni irrigated koguo icio ni ngonia milioni 120 naguo hindi tugatiga gucindana twanjie gwiciria uhoro wa uria tungiamba kuhuna riu ni getha tucoke ningi umenye twina mathina matatu twina thina wa irio njega niyo itagwo food security na food safety kuguo na kuri andu mararia irio bado no irio cio bado ti njega kwi miri yao hindi tugatiga ningi gucindana na irio cia ng'ombe ati tugakorwo tukihanda bebe ri ndira bebe tu iramererio mata ni mundu ria wina githii gia guthondeka irio cia mahiu ndio rugo tukanjia gwiciria ni twanjia gukinyirira irio na he undu raiguite hindi gituraritie ho kijira twambe kwiyuria kana bebe no cio tutungiria no staple food tutirarega but what is the alternative na taru alternative re na taru alternative ni ta mianga ngwaci warumbe na ina indo ta icio no taru ngithi kurora kilo ya bebe ungimegwania na kilo ya nduma niguo ngitikia nduma ina goro thank you tuthikia Abu Njoroge Kiambu page 27 na ni MCA marathurirwo a Kiambu matareciragirio no mathurwo andu marathurirwo Kiambu ndongereciria ati no athurwo no andu a Kiambu maroma nao na maramathura kuna MCA urathurirwo Kahawa Wendani Brian Simiu haya uri ndanathurwo kefa kurathurirwo uyu Brian Simiu na Brian Simiu ahotana kura 3 arahotire Kevin Ochieng uria woire thutha wa gikuo kia muru wa nyina Simiu ri Simiu araina kema kia UDA okay Simiu ri Simiu ni aruta wira ni aka campaign ginya awathurwo haya ucio ngi urathurirwo ri ni mundu uretwo Kennedy Odhiambo teketa soka he Simiu ringi Simiu ni fundi wa mahiga he's a mason he's a mason na miaka 38 na 8 ucio tiwe the 30 defeated his Simiu tiwe mason ni oyo Odhiambo Odhis ni fundi ni we fundi ni hogothia gukutari okay haya dinanyito go kiona tathoma ringi no amenya ni gutukani twatukania ino ni wodi ige Kahawa he Kahawa igire Kahawa Wendani ri nikuo kurathurirwo Simiu tuthie Kahawa Sukari riu tuthi Kahawa Sukari okay Kahawa Sukari ri na Simiu ahotire andu 8 nigetha acinde tigiti wa UDA ucio ni wa UDA endo ona tai yake haria riu Kahawa Sukari na kuo ri kurathurirwo mundu uretwo Kennedy Odhiambo wa Jubilee arahotire andu 10 aracinda gite kiu na kura 2,100 andu mamwe Odhis riu ni we fundi fundi ni Odhis ni we fundi ni urathurirwo kugwitwo Kahawa Sukari haya no ne arakiuga ne arakicindanire na wothe opponents koguo ri Simiu ri aracindire Kahawa Wendani aracinda Kevin Ochieng uria ni brother uria wa MCA wa kwiteta go Cyrus Omondi riu ndanyita haya na kuo kuri arari ri Kirenga ward marathurire Josephat Kenyanjui a disabled who won with 3,248 votes na Kenyanjui ni waigua wathati kwiramo arahotire andu 11 ara maigathi
andu mararĩ na mbia muno no kwa hinya wa Ngai andu akirenga marauga mekwenda kinyanjui ti hamwe nginya hau ucio ũngĩ nake ũrathurirwo na ndareciragĩrio rĩ nĩ mũndũ ũretwo Joakim Mwangi arathurirwo Ngũriba na Jubilee despite the UDA wave in Kiambu County na aracindire mũndũ wa UDA ũretagwo Shem Kaviato Shem Kaviato rĩ araina kura 1,600 mamũgwanja kandu matoimerire andu 1,000 tu 600 thĩinĩ wa ward ndureke thiĩ Embu Njoroge twarikia we niki gĩa kũmakia atiriri Mr. Simiu's win in Wendani appears to have vanquished the chances of majority residents in the ward for second time after Mr. Omondi 2017 victory tilted the voting patterns in the cosmopolitan ward. Kundu guku Kahawendani ri andu reingi ni agikuyu no mundu rothuragwo ti mugikuyu ni ukui Kahawendani Kahawendani ti haha riri Kahawa Barracks mono uyu kana ni Sukari waruga Githuraire kuu nikuo Wendani ngwicira uthie nginya riu bypass ngwicira ni area yo aya tondu mano ungi naguo no ukire riu wa Membure na kuu ni Gatong'ora Sukari ngwicira ni thiini kidogo thiini waku engine ona hare engine hauruti ho hakirikiria riu mbere tiguo Wendani we Wendani ucoke kinye umete na Githura ngwicira kwamba ukinya Wendani ucoke kinye Sukari ino enge haha njara-ini ya Kamiti kuni Kahawa West he Kahawa West Kahawa Sukari na Kahawa Wendani sawa uguo niguo maragithuranire na maragitua itua riega turekeria hau gatheti icio cieri gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation na ngiciria niĩ ndĩrenda gũthiĩ Embu kũrĩa Manyata na andũ akũu nĩo megũtũma ciũria niĩ kĩũria gĩakwa kuma tene gĩkoragwo kĩmwe tu gĩa kũgeithia mũgeni icio ingĩ ciothe tamenya nĩ inyuĩ mũnjĩraga ũrĩa ngũria 2258 no namba itũ ya SMS andũ aingĩ nĩ makenire mũno nĩ MC ũrĩa wa Njabini andũ aingĩ nĩ makenire nĩ rũgano rũu ona ũngĩrora message nyingĩ cia andũ rĩ andũ nĩ makenirio nĩ nĩ kirete ndero ona Karish Muini rĩ yarathurirwo ringi no mũrikana Newton amechaguliwa tena ko arathurirwo ko ngwĩcia nĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ Embu na ngwĩcia nĩ ũkũria mũgeni waku Newton Karish nĩ ũkũigua nĩ wa ngũria mheshimiwa Gitonga Mukunji rĩrĩa okaga gũkũ ndakoragwo mheshimiwa rĩu nĩ mheshimiwa na nĩ jamba nini yes is a young man haya na niĩ rĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũkorwo na Dr. Eunice Menja tũkorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩbatigi gĩkĩ kĩa gĩokana kana kĩminoga gĩkĩ gĩokana na ũhoro wa gĩthurano rĩ tũngĩanjia gũkĩeherera atĩa kĩũrigitani tondũ nĩ clinical psychologist twĩkona kĩũria kana wori namba itũ SMS nĩ 2288 tũracoka thutha kĩrĩa tarĩ na ndona twethaga rĩrĩ story cia mũthemba ũcio magatheti-inĩ inspirational ti ici ingĩ cia gũthĩa